Gĩkũyũ rĩ, nyũmba-inĩ citũ tũtiguĩte ũteithio ũcio ũgĩtũkinyĩra, ona gũtuĩka atongoria aingĩ makoretwo makiuga na ithuĩ tũkũgunĩka na gĩcunjĩ kĩnene. Robert Macharia nake arauga njetereire mwarĩrie hau ha mũrigo ũrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgũmĩrwo naguo. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia nĩ ũndetia tũrarikĩra thĩinĩ wayo kahinda gatarĩ haraya. No mbere ya twaranĩirie na atongoria aya, ndĩrenda twambe twaranĩrie na Senator Mwaũra kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ. Senator Mwaũra, angĩkorwo nĩ ũratũigua, hihi tũtarĩrie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma we ũigue riboti ĩno ya BBI ta ĩtakoretwo ĩkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũno makĩria ũkĩrongoreria andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ? Ĩ thengiũ mũno mũcoki, na njuge atĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa eroreri othe a Kameme, na ona right now no ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ ta Michael Jama wa kũrĩa Laikipia, mũnene wa andũ arĩa mena mawathe. Katiba ĩno ya ĩproposĩtwo nĩ BBI nĩ ĩrathire ĩraruta maũndũ matarĩ mega tũngĩkĩona ithuĩ andũ arĩa tũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe, tondũ nĩ yeheretie representation ya andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa Senate. Gũtirĩ, yani nĩ ta gĩtĩ kĩrĩa rĩu ndĩ nakĩo right now. Nĩ yeheretie National Assembly, ndĩrĩ clear, ona county assembly nona. At the same time, hena kaũndũ tũrona gatarĩ kega harĩa ka article 54(2) ya Bill of Rights, itĩ cia elective ikanyitithanio na itĩ appointee, 5%, na no twende ciseparĩtwo nĩgetha appointee rĩ ndĩgakorwo ĩ kĩndũ twĩtaga progressive, tondũ ndũngĩmeca progress. Ndiũ kana nĩwanyitanĩra kuga ĩkorwo atĩ harĩ andũ 100 marandĩkwo, atano makorwo nĩ andũ arĩa mena mawathe, nĩgetha andũ arĩa mena mawathe matige gũkorwo magĩthutũkanio na kwaga mawĩra. Ona ũndũ ũngĩ tũrona gatiba ĩno ĩtananyita wega, kũrĩa Senate no mũhaka tũkorwo twĩna o ũrĩa kwĩna mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe thĩinĩ wa Senate. Reke gũkorwo hena nake mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe, kana atumia erĩ na mũthuri ũmwe andũ mararepresent arĩa mena mawathe, tondũ niĩ nĩnyonete value ya kũrepresent andũ. Ũndũ wa gatatũ, kũrĩa National Assembly the same, gũkorwo nĩ iturĩte inya, athuri erĩ na atumia erĩ, nĩgetha makaragĩrĩria maũndũ, makĩaragĩrĩria rĩ, magakorwo hena andũ arĩa concern yao nĩ andũ arĩa mena mawathe. Na ndaiga ũguo nĩkĩ? Na rĩu ũngĩrora mũmbunge wa Westlands etagwo Tim Wanyonyi, ambire kwamba kũnominatwo ta councillor, ũmũthĩ athũrirĩtwo maita merĩ. Mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩra Kajiado, andũ ndiũĩ kana nĩ moĩ, Janet Eya, nĩ mũtumia wĩna wathe, women rep, na aingĩrire na TNA e nominated. Koguo itĩ cia nomination cia andũ arĩa mena mawathe icabaga maũndũ merĩ. One, nĩ kũ make sure mũgambo ũcio ndũnorĩra, tondũ mũndũ ũrĩa represent constituency kana county. Wa kerĩ, ũgakorwo nĩ kĩonereria kĩa andũ makanjia kuona ĩngĩ ona andũ aya no matongorie. Rĩu gwathiĩ ũguo rĩ, mũndũ ta Mwaũra ũrĩa ũnominĩtĩtwo rĩ, ndekũnominĩtwo rĩngĩ, agathurwo nĩ andũ a Ruto kana andũ a Kiambu, nwanyita? No rĩu right now gatiba yeheretie ũhoro ũcio, gũtirĩ itĩ ta icio. Ona ũngĩra andũ arĩa mena mawathe mathiĩ ma complain, ma campaign, nĩ anini mũno mangĩthurĩka matamenyekete. Okorwo nĩ county assembly citũ, mũcoki witũ, ta rĩu right now, nĩ ũndũ wa gũkorwo gatiba ndĩarĩtie wega ũhoro ũyũ, county 17 itirĩ na representation andũ arĩa mena mawathe, na ingĩ inyanya ciĩna mũndũ ũmwe tu. Tũkenda at least gũkorwo hena mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe, andũ arĩa mena mawathe, ciama cia gĩciaca ikaheo chance ĩyo nĩgetha igakorwo ciĩna hinya ũcio. Wakora okorwo nĩ ũhoro wa definition ya term ya disability, ti njega tondũ ndĩhanaine na ũrĩa international convention ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana. Maũndũ macio mangĩrongorerio, wa mbere, nĩ mekũ make sure atĩ andũ arĩa nginya kuma mũndũ ũrĩa ũrahata nginya mamĩnĩsta, 5% ĩ arĩa andũ othe nĩ megũkorwo hena mũndũ ũmwe kana erĩ, atano, okorwo nĩ andũ 100, andũ atano arĩa mandĩkĩtwo a kũhata nĩ andũ arĩa mena mawathe. Kũrĩa mawabici manene rĩ, gwakorwo kwĩna andũ na representation ĩkorwo ĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Haya, Mheshimiwa Mwaura, mbere ya tucokete gũkũ studio hihi tũgerie kũrongoreria maũndũ macio ũrĩa mangĩgarũrwo nĩgetha makorwo makĩrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Kamĩtĩ ya BBI nĩ yathiũrũrũkire gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩũnganagia mawoni arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa hihi mamarũgamĩrĩire rĩ, nĩ mathire kũheana mendekithia mao nĩgetha makorwo makĩhagĩkwo thĩinĩ wa riboti ĩno? Mũno mũno nĩ twakorirwo na andũ thĩinĩ wa kaunti cigana ũna gĩcigo kĩa Mount Kenya, na tũgĩcemania Kiambu, na tũgĩthiĩ kũrĩa Meru. Niĩ mwene ndarĩ wa maseneta mana marũgamire hĩndĩ ya kũheana riboti ya Senate, na ngĩarĩrĩria andũ arĩa mena mawathe. Ikundi cia andũ arĩa mena mawathe igĩtwara memorandum ĩrĩa twaririe, no maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa report ya BBI, no matirĩ thĩinĩ wa recommendation ya ũrĩa gatiba yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcenjia. Nĩ ũga nĩ wanyita hau? Ĩĩ. Riboti ĩyo nyene nĩ ĩrarĩrĩria maũndũ marĩkũ macio, no wathiĩ kwĩ rĩu actual bill, Constitutional Amendment Bill ya 2020, Gũtirĩ ona kaũndũ ona kamwe kĩgiĩ andũ arĩa mena mawathe. Haya. Na tũkaigua ruo mũno. Rĩu nĩkĩo tũrokire hamwe. Na ũmũthĩ officially nĩ tũneirwo memorandum. Twĩna atongoria arĩa mekuo, twĩ haha, twĩ ambunge ta atano. Arĩa ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna iturwa icio special matingĩkĩrĩ nginya Naivasha. Na nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio maraiga atĩrĩrĩ, mũcoki, atĩ tũtigacenjie ona gatu ona gakoma ona hanini, tũmere ithuothe tũrĩ a Kenya. Na ũhoro wa disability ti ũhoro wa mũndũ kwĩyendera. Ona gũtirĩ mũndũ wĩkaga application, na no ũkorwo nĩwe kana mwana waku wa rũciũ, ona andũ magĩkorwo mathiaga magĩte mena wathe. Thank Reke you. tũkorwo twĩna andũ aya thĩinĩ wa thirikari, nĩgetha ona mũciari ũmũthĩ waciara mwana akora onake ena kĩoneki. Ũndũ ũcio no agatuĩka kĩndũ, na tũkorwo tũgĩteithia bũrũri. Tũtingĩkorwo tũgĩaka ndaraca cia kĩrĩa cia ndũrĩrĩ, no tũkabunjabunja ndaraca cia andũ arĩa the weakest, andũ arĩa mena mawathe. Thank you, thank you, mheshimiwa. Kĩũria kĩu na ũhoro ũcio wĩgiĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, mũndũ ũrĩa ũgũtũteithĩrĩria gwĩcokia, na tũgũkorwo tũkĩũria kĩũria kĩu kũrĩ atongoria arĩa twĩ nao gũkũ studio, nĩ wakiri akoretwo arĩ thĩinĩ wa steering committee. Yes, na mũcoki, nyambe njokerie mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Mwaura. Mwaura ngatha, tondũ he is one of the most vocal members arĩa twĩramo thĩinĩ wa Mount Kenya region, na mheshimiwa Kang'ata na arĩa angĩ. Na rĩrĩa mheshimiwa Mwaura ekwaria, nĩ nyendaga kũigua mĩario yake mũno, tondũ ndĩmwassociataga na the voice of reason. Njuge atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa andũ marĩa mena mawathe nĩ kĩgitĩre mũno, na to andũ arĩa mena mawathe, nginya atumia na nginya andũ arĩa anini a yuthi. Na ũririkane history atĩ Mwaura, mheshimiwa Mwaura athiĩte mbunge through nominations, na itĩ iria arauga nĩ ithengetio thĩinĩ wa county assemblies rĩ, ona thĩinĩ wa Senate na National Assembly, ikoretwo irongoreretie kĩndũ gĩtagwo nomination. Na bũrũri wothe hĩndĩ thutha wa ithurano, andũ mothe makoragwo makĩnegena nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwa nomination. Nĩkĩ? Tondũ nomination nĩ yatuĩkire abused, kana nĩ yagire kũrutithio wĩra ĩrongorerie maũndũ marĩa yendekaga ĩkorwo ĩkĩrongoreria. Nomination twaciĩkĩrire, twaciĩkĩrĩte, na nĩ ũraririkana ciaumire, ciokire 1996, 1997 through nyamũ ĩrĩa ĩtagwo IPPG, nĩguo twambĩrĩrie gwĩkĩra itĩ cia nominations, tondũ twambire tũkĩnominate andũ arĩa 12 members of parliament, na tũkoretwo tũgĩciĩka. One of the reason nominations ciekĩrĩtwo nĩ IPPG, ũngĩcothire report ya IPPG, yarĩ one way ya kũ reward loyalty ya andũ arĩa me thĩinĩ wa ciama. No, mũndũ ũrĩa aroywo gwĩ kĩama, mũndũ ũrĩa ararutĩra wĩra mũno kĩama mũno, agatuĩkaga rewarded. Gwakorwo But na kĩmenyano. Yarĩ ya reward, but progressively nĩ tuonete itĩ ici igĩtuĩka abused mũno na ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũkonaga andũ maranominate girlfriends ciao, mũndũ atena substance agatuĩka nominated, mũndũ atena content agatuĩka nominated nĩ mũrata wa ng'ania, kana nĩ ithe nĩ ng'ania, kana you know that kind of nominations, eh. Koguo tũraugire atĩrĩrĩ, mũndũ arĩ nominated kwa kũringana na wĩra ũrĩa we mwene arutĩte. Tũrauga, for example, kĩama kĩa Jubilee, kana kĩama kĩa ODM, kana kĩama gĩa KANU, kana kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩgatuĩka nĩ kĩra participate thĩinĩ wa politics, na kwĩna andũ atano mara contest na kĩama kĩu. For example, kwĩna andũ atano mara contest na kĩama gĩa Jubilee gĩcũgũ. Mũndũ ũrĩa agatuĩka wa nĩ acinda nominations rĩ, ũrĩa agakorwo amũrũmĩrĩire na nĩ ara participate thĩinĩ wa nominations icio nena kura nyingĩ, nĩwe agatuĩka nominated. Nĩkĩ? Nĩgetha mũndũ ũcio agakoragwo aumanĩte na origin yake nĩ kuma kũrĩ andũ. Gũtirĩ mũndũ agekaraga thĩinĩ wa nyũmba ya Jubilee kana ODM kana KANU akagwo nĩ twanominate Mũcoki, nĩ twanominate Kamau, nĩ twanominate Wanjikũ. Tũracoka tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tu encourage growth, tondũ gũtirĩ demokrasia ĩkũraga thĩinĩ wa thĩ ĩte premisĩtwo kana ĩteankĩtwe kana ĩtekarĩire kĩama. Koguo nĩ wega mũno tũkũrie ciama citũ cia gĩsiasa. Nĩguo tũraugire, na njĩra ĩmwe tũraugire tũgũciĩkũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩo kĩene nĩ kĩrĩbeagwa rewards. Nĩ igũgwo kwĩna mbeca citagwo cia political parties funds. Kĩama kĩrĩa kĩna andũ, kĩna mbunge aingĩ mũno thĩinĩ wa parliament ũmũthĩ, nĩ kĩgagĩrwa mbia, na kĩgagĩrwa mbia kũringana na we wĩna andũ, wĩna ajumbe aigana thĩinĩ wa parliament. Koguo nĩ tũraugire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũbeana political parties incentives. Incentives nĩ kamotisha ĩ kana kanyamũ ga kũ excite andũ. Tũrauga we tũrabeana ũngĩreta particular percentage, tũngĩreta 5% ya youth, urete 5%, nĩ example ndĩrabeana, ĩ, urete 5% ya andũ mena mawathe, urete 5% ya atumia, nĩ ũrĩkoragwo wĩna category, kũrĩkoragwo na category ya political party funds kũringana na wareta youth maigana, wareta members of parliament aigana a na members of the county assembly arĩa mena mawathe, nĩ wareta atumia egana arĩa mena atumia thĩinĩ wa county assembly, thĩinĩ wa senate na thĩinĩ wa national assembly. No ciama ici cia gwĩka ũguo matigũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici? Ciama cingĩka ũguo rĩu rĩ, nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, itirĩkoragwo ikĩamũkĩra mbeca iria i thĩinĩ wa category ya youth, iria i thĩinĩ wa category ya andũ arĩa mena mawathe, na iria i thĩinĩ wa category ya andũ arĩa mena Na hau atumia. nĩho mwecimia Mwaura arauga atĩrĩrĩ, tondũ ciama ici ingĩaga gwĩka ũguo, kĩrĩa tu gĩkwaga kũhanĩka nĩ mbeca ici mategũkorwo makĩamũkĩra rĩ. You see- Ũhoro ũcio wa kũmarũmbũiya ũhagĩkwo watho-inĩ. Wĩ thĩinĩ wa watho no menye atĩrĩrĩ, nĩgetha kĩama gĩtuĩke atĩ nĩ gĩgwĩtĩkĩrwo nĩ IEBC gũ participate thĩinĩ wa politics kana thĩinĩ wa siasa, no nginya gĩkorwo kĩachievĩte a particular percentage ya atumia, particular percentage ya andũ arĩa mena mawathe, ĩ matuĩkĩte nominated maga participate, na particular percentage ya ayuthi. Gũtirĩ kĩama gĩetĩkĩrwo gũkorwo gĩgĩ participate thĩinĩ wa politics angĩkorwo nĩ kĩrakandamiza ngurubu ici ithatũ ndaria ũhoro wacio. Aya, Na njoke njuge atĩrĩrĩ, nä turenda kuthenga thenga thiini wa RSU ya andu gutuikaga ati mundu aratuika rewarded tondu ni tui Mwaura ni wang'ania, turenda gutuika, urenda gutuika rewarded tondu wi girlfriend ya ng'ania. We want to move from that era completely. Aya, reke twambe tuthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Mheshimiwa, arĩ ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ĩgiĩ kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI, thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwena kĩo mwena ũyũ wa Naivasha, kũrĩ arũgamĩrĩri kana atongoria arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha hihi onao makorwo makĩheana mawoni mao igũrũ rĩa ndereti ĩno ya BBI? Hello, nĩ niĩ kana nĩ? Nĩ Mheshimiwa Kang'ata. Okay. Mheshimiwa Kang'ata, ndĩrona ta thauti ĩrakwama hanini. No ndikwenda kwarĩria mũno topic ĩyo. Ai, nĩ njũĩ ũguo my brother wakiri agweta ũrĩa Senator Moro nake agweta. I think acio nĩ makũhota kũ contribute debate-inĩ ĩno. Niĩ hakwa ta senator wendaga gũtetera mũndũ wa andũ arĩa a kũrĩa thĩ, arĩmi, arĩa tũmarĩmaga, yuthi ĩrĩa ĩtakoragwo na mawĩra, andũ a gwitũ aya maragia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ marĩ othe collectively, Agĩkũyũ, Aembu na Mĩrũ. Niĩ hakwa BBI ndingĩmĩ support angĩkorwo ndĩrĩ na maũndũ marateithia andũ aitũ, no nĩ njimĩikĩtie ritho ngona hena maũndũ BBI ĩngĩhĩtũka tũngĩteithĩka na tũthiĩ mbere mũno. Na nĩ marĩkũ? Nĩ ndagweta ĩyo ya members of parliament. Atĩrĩ mheshimiwa, Itĩ iria mbere ya cigũka ũgwetete he handũ cigũteithia andũ he aitũ. handũ twakorwo na gathĩna ga thauti. Ngũragia kana mwena ũcio kũrĩ andũ marũgamĩrĩire arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ, hihi mũrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro kĩu mwena ũcio wa Naivasha? Ndakwĩra ĩ, mekuo. Koguo ni niĩ ndĩrenda njoke o harĩa ha kwenda kuonania ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ, tũrateithĩka nake na BBI, na nĩ tondũ wa thaa ici korwo tũtingĩhota kũ demonstrate ũguo, andũ aingĩ no mone ndĩramateithia. No ũma niĩ hakwa ta mũndũ ũtetagĩra andũ a Mount Kenya, tondũ ĩyo nĩyo njute yakwa na nĩkĩo ndĩ nginya gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, nĩ nyonete benefits fulani iria cigũteithia andũ aitũ. Reke ngwete, my brother, niĩ ndĩ member of parliament, nĩ ndatwarĩte mũswada wa kuga andũ marĩkia university aingĩ nĩ magaga mawĩra, na nĩ ũndũ wa ũguo makanjia kũrĩhio interest rate nĩ Higher Education Loans Board. BBI yugĩte thĩna ũcio nĩ ũgũthira, tondũ niĩ ndahĩtũkirie watho wakwa wathi kwĩ executive, andũ arĩa makoragwo ministry makĩmĩhũrĩra nyamũ ĩgĩikio nja. Haya, nĩ moĩ na Kenya yothe nĩ ũĩ niĩ ngoretwo ngĩtindĩka kĩndũ gĩtagwo ward fund, tondũ nĩ njũĩ governors aitũ rĩmwe nĩ magaga gũ develop ward, makoya mbeca ciothe makehurĩria, mũndũ akaga gũikĩria wodi mbeca. Koguo rĩ, andũ aitũ kũrĩa macinani rĩ, makaga mbeca cia gũthondeka tũtaraca, makaga mbeca cia gũthondeka ũrĩmi, kũgũrĩra andũ avocado, gũteithia ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria, tũkaga mbeca cia gwĩkĩra andũ maĩ, gwĩkĩra andũ thitima, tũkaga mbeca cia gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mbeũ nini kũrĩa macinani. Ũgakoraga wondi citũ ta rĩu gwitũ Mũrang'a, tuge wondi ya kũndũ ta Kambiti, kũndũ ta Maragwa, kana wondi ya kũndũ ta Kariara kũrĩa Gatanga, kana tuge Gatanga ward, okorwo nĩ kũndũ ta Kĩru, kũndũ tuge ta Murang'a town, township ward, ũgakoraga wondi icio ciothe itirĩ na development, tondũ mbeca ciothe cithiĩte, tuge kwa mũhuano, cigacokanĩrio in one center of power. Kaĩ tũtangĩ distribute equally, ward ĩkamenyaga ĩrateithĩka nakĩ? Mũswada ũcio ngĩiguithia senators makĩhĩtũkia, wathi National Assembly ũkĩblokerwo kũu. Rĩu rĩ, BBI yũkĩte ĩkauga rĩu ona ndũkũhĩtũkio nĩ members of parliament, ũkũhĩtũkio nĩ katiba. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ igoti gũ challenge watho ũcio. Kerĩ, watho ũcio nĩ waheo better legal protection, ũtwarĩtwo thĩinĩ wa katiba-inĩ handũ ha kũhĩtũkĩrio. Ĩ, tũngĩringithania kĩgĩna Macio nĩ gĩkĩ- maendeleo kwĩ mwananchi wa kawaida. Mheshimiwa, Andũ tũringithanie- othe tũringithanie- na to Murang'a nginya Kiambu, Naikuru kana Mount Kenya, andũ nĩ mateithĩka. Aya, ngacoka ngona BBI ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mwanake ahingũra biacara mĩaka 7 ndakũrĩha igoti. Mheshimiwa, Koguo rĩ, mbere ya tũthiĩte ndakũrĩha hau ha mbeca cia biacara rĩ, kandi, Mheshimiwa ndakũrĩha Kang'ata. mbeca iria cirĩhagwo Mheshimiwa Kenya Kang'ata. Revenue Authority. Anake aitũ makona wĩ ũndũ wa kũruta na na makahingũra mabiacara. Mheshimiwa, atĩ ndĩrenda tũcoke haha harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa ward itiganĩte, tũringithanie kĩgĩna gĩkĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo kuo kĩa NGCDF. Nĩ gũkoretwo na icigo imwe cia ũmbunge gũkoretwo gũgĩkuruhanio kana kwĩna ungumania igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Hegũkorwo na ngũrani ĩrĩkũ angĩkorwo icigo ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ ciĩna kĩgĩna kĩa NGCDF? Rĩmwe tũkaigua mbeca ici nĩ ciungumanĩtio, ungumania ũcio ndũgũthiĩ kũrĩa wondi-inĩ, rĩu ũgĩthiĩ kũrĩ ma MCA, tondũ megũkorwo makĩhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere o ta gĩkĩ kĩngĩ kĩa NGCDF kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ ungumania. Mbeca iria cikontrolagwo nĩ executive in form of ministries nĩ ikoragwo na allegations cia corruption, no tũtirĩ twakinya andũ tũkauga tweherie mbeca icio nĩ ũndũ wa allegations icio. Mbeca iria cikontrolagwo nĩ counties nĩ ciĩrĩkanaga nĩ irĩ corruption. In fact, ũcio nĩguo wĩra ũmwe tũrutaga kũrĩa thĩinĩ wa Senate, gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight. Na tũtirĩ twauga nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũkũhinga thirikari cia counties. Members of parliament nĩ makoragwo na mbeca cia CDF o ũguo wagweta, no nĩ irĩ allegations ngũrani ciĩgiĩ corruption, no tũtirĩ twakinya handũ tũkauga rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũkũhinga mbeca icio. Koguo issue ya corruption ĩyo ĩkoragwo ĩ almost in all institutions na nĩ yagĩrĩire ĩrũo nayo, no yo ti justification ya kuga rĩu tũtikũ establish a fund kũrĩa macina-inĩ nĩ ũndũ wa allegations cia corruption. Ũrĩa twagĩrĩire twĩke nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũthondeka oversight njega, kũ ensure mbeca itinaiywo, ũrĩa waiya rĩ agatwarwo igoti na akohwo. In fact, twagĩrĩire twĩkĩre senate power ya ku oversight mbeca icio ciathiĩ kwa ward, nĩgetha ciaiywo bas ũndũ ũcio ũkamenyagwo. No nĩ wega mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa macinani, ũrĩa ũtongoragia kanitha, agaikara komiti-inĩ ĩyo, reverend kana pastor agaikara komiti-inĩ ĩyo, mũthuri kana mwanake kana mũirĩtu ũhetwo gĩtĩo agakoragwo e thĩinĩ wa Ward Development Fund Committee, nĩgetha nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku, aruta wĩra mũru agathitangwo, Thank you. aruta mwĩra mwega agapromotwo. Ta rĩu onani rĩrĩa ndarĩ member of parliament, nĩgetha thiĩ gĩtĩ gĩa senator, nĩ andũ mokire makĩnjĩra, "Ehe Kang'ata, nĩ waruta wĩra mwega as a member of parliament, nginya wakorwo ũkĩheo ngerenwa, twaigua nĩ ũraruta wĩra wĩgiĩ maĩ, gũthondeka tũbarabara cia gwaku kĩharũ, rĩu nĩ tũgũgũsupport ũtuĩke senator." In the same manner, Aya, wĩ mheshimiwa- MCA rĩ, mheshimiwa- waheo mbeca ici, Reke twambe tũikĩrie- ũngĩkĩra kĩo ũrute wĩra mwega rĩ, you can always be promoted. Aya, reke twambe tũikĩrie tũcoke tũcokererie na ndereti ĩyo ĩgiĩ riboti ya BBI. Na rĩu kĩrĩa ndĩrenda tũcokererie nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrigo ũrĩa ũrerĩkana mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa